O rĩrĩ rigi ĩno ĩtigarĩtie ngucanio ithano kĩmera gĩkĩ gĩkinye mũthia, atongoria Gor Mahia rĩu marabatarwo pointi 9 harĩ 15 iria itigarĩte nĩguo matugwo ta njorua cia kĩmera gĩkĩ, ĩndĩ kocha Jonathan McKinstry arauga arongoreirie kũinũkia pointi ciothe 15. We want to do better than last season. Last year we got 70 points. This year we want more than 70 points. Last year we had 18 clean sheets. So we want all of our statistics to improve as a team, because if we win the league but we do less than last season, a bit of us will feel not so good about that. Ligi ĩno nĩ ĩraingĩra raundi ya 30 rũciũ kũrĩa timu ya Kenya Police ĩrĩa ĩrĩ namba 2 na pointi 54 ĩbangĩirwo ngucanio ũgeni-inĩ na timu ya AFC Leopards gũkĩririkanwo timu ici cierĩ ciĩna mayũ thutha wa kũhotana ngucanio ciacio kiumia gĩthiru. Thutha wa gũte ngucanio igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio na makĩria ica ikuhĩ kũrĩ timu ya Tusker na mbaũ 2-1 mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Timu ya Murang'a Seal ĩrĩa ĩrĩ namba 12 na pointi 35 ĩkanyitana mashati na timu ya Kariobangi Sharks. Nyabara wao Juma Abdalla akiuga ena mwĩhoko timu ĩno ndĩgwĩkora hatĩka-inĩ thutha wa ngucanio ithano iria ĩtigĩtie. Vijana wamenizoea saizi na vizuri, mimi nimefurahi, nilikuja kwenye timu wanashika vitu, ukiangalia hata performance na vile wanacheza, they are playing very, very good. Timu ya Shabana ĩrĩa ĩrageria gwĩthema ithanwa rĩa gũikũrũkio ngathĩ ĩbangĩirwo ngucanio mũthenya wa rũciũ na timu ya FC Talanta. Nyabara wayo Sami Pamzo Omolo akiuga arongoreirie kwandĩkithia ũhotani. Hii tumesahau sahii dhidi ya Talanta, tutajaribu kuchukua hizo point 3, manake ni muhimu, na tunajua tukifunga Talanta then tutakuwa juu yao na tutakuwa tunatoka relegation kabisa. Ngucanio ingĩ iria igathakwo rũciũ, timu ya Muhoroni Youth ĩkanyita ũgeni timu ya Bandari, Kakamega Homeboys ĩthakĩre mũciĩ na timu ya Nzoia Sugar, gũkũ timu ya Bidco United ĩkĩambũrana na timu ya Ulinzi Stars. Thutha wa ngucanio 29 iria ithakĩtwo, timu ya FC Talanta, Sofapaka, Muhoroni Youth na Nzoia Sugar nĩcio cing'etheirwo nĩ ũgwati wa gũikũrũkio ngathĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.